Arutani a thukuru wa muthingi wa Ngong Township Kajiado ya Rũgongo ni meraheire wira wao makiuga na thengia moritu maria makoretwo makigerera ikeno kiao ni kuona murutwo akigacira muturire-ini. Uyu haha ari mwarimu munene wa thukuru uyu James Karanja. Okay, ritwa riakwa njitagwo James Karanja na ninie mwarimu munene kana headmaster wa cukuru uyu Ngong Township Primary School. Umuthi ni muthenya wa gukungwira arimu othe aria me guku cukuru na aria me thiini wa thi yothe thiini wa wira uria turutaga ithu tutarutani ni tukoragwo na gikeno muno riria tuona maciaro ma wira uria turutaga thutha wa guthomithia mwana kuma ge kanini wakarumirira thiini wa muturire wako nginya riria karigimara na twacoka gucebania nao na maimite cukuru mena kuuja tukamona na tukona ni masucceedite magakorwo me thiini wa gwaka bururi ni tukenagira muno thiini wa kumona. Riu ningi hindi iria twacemania guku cukuru twita arutani ni tugeragira maundu matiganite thiini wa wira turutaga. Kwa muhiano ni tukoragwo twina uhoro ucio wa gukira tene muno nigetha tuhote gukorwo twi cukuru mathaa maria magirire. Cukuru citu imwe ta thiini wa Kajiado County ci kundu kumwe thiini muno ona arimu amwe mangitumwo kuo matiguaga me comfortable guthi kuruta wira kuu uguo. No thiini wa mathina macio mothe hindi iria makora mwana uria ukoragwo wi kuu na tukamuthomithia tugaikarania nake na tukamwenda ni tuiguaga tuiganeire muno na tukerahira wira ucio twaheirwo ni mwathani gukorwo twi arutani. Miario ya James Karanja ikinyitwo mbaru ni mwarimu Maria akiuga we kiria kimuheaga hinya ni kumenya muturire wa ciana icio uri moko-ini make. Njitagwo mwarimu Maria thomithagia cukuru itagwo Ngong Township. Ndirathomithia ciana ni ngenaga muno na ni njiguaga ndina gikeno muno ngimenya ati ciana ici ni nie ciroreire na maisha mao mari moko-ini makwa, koguo ni ngenaga muno na ni ndutaga wira na kio muno. Joe Njoroge nora ni muciari wa thukuru uyu ni acokeria rimwe ya ngatho ni kire augite ni kurera na guthomithia ciana ciake wega. Ni thiku ya gucokia ngatho na gukenera arimu aitu ni wira uria marutite. Ngwenda gucokia ngatho muno kuri arimu a guku county itu sub county itu na muno guku Ngongu ni undu wa cukuru etagwo miaka 10 mithiru ta cukuru ino ndugamite umuthi twina makeria ma 100 imwana turutete street kuma maria metagwo chokora na tukamethera nafathi guku cukuru na reke njuge umuthi 75% imwana turehete guku they are very successful na mararuta maundu mao wega muno. Kwina aria mararuta mawira mao. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma thukuru wa muthingi wa Ngong Township Kajiado ya Rũgongo, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra wa Waria.